One nĩ twagĩcokereria na tuma haha Eric ego point ya kũrĩkagia nĩgetha tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ. Thiĩ na mbere, Eric. Okay, nyuma ũhoro wĩgiĩ kahũa, ngaiga thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene nĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna thĩinĩ wa KPCU management ya kahũa. Gwacoka ningĩ twoka gũkũ on the ground, gwakorwo mbeca iria tũnengeragwo thĩinĩ wa county ciĩgiĩ ngirigaca ndĩkoragwo ĩ fully devolved. Koguo andũ tũnyite, ngirigaca ndĩkoragwo ĩ fully devolved. Nĩkĩo gũkoragwo kwĩna ministry ya ngirigaca kũrĩa national, tondũ akorwo nĩ fully devolved gũtingĩtigagwo mbeca imwe kũrĩa rũgongo. Twoka gũkũ on the ground, nĩ tũĩ kwĩ hingo kahũa thaa ici gacũri ũngĩthiĩ nginya mĩgũnda-inĩ itũ kũndũ kũingĩ, kahũa nĩ kambatĩrire production, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa mbere nĩ county ĩthondeke production. Na rĩu tũraririkana kwĩ hingo tũrarĩ na kahawa bora thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, program ĩrĩa ĩratwarithagio nĩ Gavana Mwangi wa Iria. Na tũgacoka nĩ kũrarĩ na thumu waheanagwo, thumu ũrĩa wahũragwo ũkahũrwo, wacokire kuoneka nĩguo wateithagia production ya kahũa. Koguo ũndũ ũyũ nĩ atĩ production twĩnayo njega. Rĩu kĩrĩa twetereire nĩ thirikari nene kuma KPCU mathondeke mĩtaratara mĩega gũka gũkũ nginya ithĩi-inĩ ici cia kahũa ciĩgũkwo on the ground, nĩguo thogora wa kahũa gatuo haha gakangirĩndwo, gacoka gakendio mbeca njega cigakinyĩra mũrĩmi kuma kũrĩa rũgongo nginya na gũkũ thĩ. Ũhoro wa macani naguo, kwĩna interrelation ya macani thĩinĩ wa kaunti citũ, tondũ ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Central Kenya twĩna kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyĩrĩ, wathiĩ kũrĩa kũngĩ Nyandarua nĩ ũgũkora kwĩna macani maingĩ mũno me kũu. Tũngĩthondeka watho wa macani ta rĩrĩa twageretie gũthondeka watho wa macani, mĩkora ĩrĩa ĩngĩ na kũrĩa ĩrĩa ĩtendaga andũ a bodi ĩno ya macani, arĩa matendaga kũigua ũhoro wa macani makĩhutithio, makĩrehe mbara mũno, na nĩkĩo ũronire macani nĩ maragũire mbei nginya handũ harakinyĩrĩire gavana wa Murang'a aroya arĩmi a macani marathiĩ igoti-inĩ nĩguo makompel kana mahinyĩrĩrie KTDA ĩtabarĩre mĩtaratara wega ya macani, nĩguo mũrĩmi wa macani aheagwo mbeca iria ciagĩrĩire. Koguo ithuĩ nĩ tũrageria harĩa tũkũhota, na twĩna mwĩhoko wona twareherwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa counties, nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ megiĩ ngirigaca na njĩra ĩgwete. Haya, reke tũke mũno, thiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Johnson Maina Kalisa kana Maina wa Mũthoni. No nyende kuga haha, bwana Gacuri, na njĩre andũ aya othe nĩ twariei ũhoro wa ma ũrĩa wĩho. Tũtige gwĩka nyamũ ĩtagwo sugar coating and what. President nĩ erwo gũkũ ti kwega na nĩ kũhĩtanu biũ. Wa mbere, issue ya BBI ithuĩ tina thĩna nayo, kana nĩ thiũrũrũke kana nĩ thiũrũrũkio, nĩ ĩhĩtũke na ĩtwehererie gĩthĩna kĩu o kũrĩa rĩthiĩ. Niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ, Madam Sabina: kahũa, macani na iria. Karĩ o andũ a Central gwatuĩkire production yao no nginya ĩthiĩ ĩgathondekerwo bill bunge? Akorwo nĩ mbembe ciakorwo ciina problem, ũiguaga president auga makonia nĩ 250 nĩ mongererwo 1000 ciũke 3000 hatirĩ handũ tũiguaga bill ĩyo yekwo. Cukari taguo tũiguaga nĩ kwarehe thĩna, president agathiĩ kũu akamomba birioni 1, birioni 2, ti tũigua ũhoro wa bill. Kaĩ ithuĩ twĩ birindi ĩrĩkũ ĩno gũtuĩkaga ũndũ witũ no nginya ũthiĩ bunge? Ũndũ ũcio nĩ iguaga ũgĩtũthĩnia mũno. Rĩu akorwo nĩ andũ arĩa marĩmaga iria ũmũthĩ, bwana Gacuri, andũ matigũtwara ciana January. Na ũhoro wa kuga atĩ president atĩ erwo ti kwega nĩ kũru biũ makĩria. Na no ngũtarĩrie kaũndũ kamwe, bwana mũndũ gwĩtwo ũrĩa no nyite, to ngũtarĩria na ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ithuĩ tũrĩ andũ a Central tũtikwenda nyamũ icio irerwo subsidy, thumu, what. We don't need that one. Tũkwenda kũhe president o ũndũ ũmwe tu eke: let him sort the market ya iria, kahũa na macani. Thumu nĩ tũkũmenya kũrĩa kuma, nĩ tũkũrĩithia ng'ombe. Whatever we do, no bei nĩyo kwendwo ĩke atĩa, ĩthondekwo. Maũndũ maya mangĩ mothe matiganwo namo, tondũ rĩu na kũu kaũndũ mathũka mathiaga makongerwo mbeca cia thirikari gũtathiĩtwo mbunge. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ĩkaĩ handshake ĩno kwarĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Tondũ rĩu ĩronania atĩrĩrĩ, it is like somebody was wooing the other. Nĩ ta ũrĩa mũgĩaga ndũgũ na mũirĩtu, tũikara ũkĩmũgũrĩra kĩndũ, ũkĩmũgĩra kanyamũ, ndiũ ũkariganĩrwo nginya nĩ mamu wanyu. Nĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ na kũrĩa thĩna nĩ woka no mararorwo andũ a Central arĩa tumirie ta thuraku rĩ, rĩu nĩ gũthira tũrathira. Ũcoke ũke haha mũhenie andũ atĩ president nĩ kwega, nĩ kwega. Uhuru ti kwega, thondeka andũ arĩa me gũkũ, otherwise wahota gũgekwo thoni haha aya magĩkũhendagia. Hihi nĩ mbeca maheirwo moke makwĩre nĩ kwega? Na niĩ twathurire Uhuru, ngĩrĩkia, gũtirĩ mũndũ ũngĩ twathurire, twathurire Uhuru. Korwo Uhuru atwĩrire mũtigathure Sabina, tũtingĩathurire. Korwo atwĩrire tũtigathure Ng'ania, tũtingĩathurire, tondũ ithuĩ tũrĩ tũtinathu ũguo. Ithuĩ gwathũka tũrĩrĩre baba. Acoke ere ũrĩa magwĩka matuĩke. No wathikĩrĩria president, ũrakĩigua nĩ ararakara mũno kaingĩ na kaingĩ, ũkora nĩ arahiũkĩrwo mũno. Kĩrwo nĩ ũndũ wa ũndũ hatarĩ, tondũ rĩrĩ, andũ aya angĩkorwo matiratũteithia, angĩ twathurĩte rĩ, na we nĩ twakĩmũthurire rĩ, ndagĩtũteithia rĩ, we forget these people. Angĩkorwo wĩra wao no kuga takataka na kiereweke na whatever na those kind of nonsense, we ndagĩtũteithia rĩ, we ĩ tondũ we rĩ, we nĩwe twathurire. Ona ũmũthĩ angĩũka no tũkũmũthura na rĩngĩ na rĩngĩ, onako ndaroka, ona agĩthiĩ no tũkũmũhe gĩtĩo, no nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, ũguo twamũnyitĩrĩire ndakagwe, andũ angĩ makĩmũikagia na mateke agwe rĩ, ndagakĩrore arĩa mamũringaga na mateke mũno ĩ, ona ithuĩ kĩ atĩa atũrore na ithuĩ tũrauga kahũa, macani, iria na bara tina thĩna nĩ thondeke, thitima thĩna, no mũico ũhoro nĩ gũgathiĩ atĩrĩrĩ, twakĩgereria ngari ĩkũkua. Angĩkorwo ndatua kahũa ndikũrĩhwo mbeca njega rĩ, angĩkorwo ndatua mbeca ndikũrĩhwo mbeca njega, ngakĩruta ngari kuo ya kũgeria bara icio njega. Okay. Thank you. Asante, negera mũndũ ũngĩ. Thiĩ na mbere. Thank you, Ashuri. Njĩtagwo Kanyĩra wa Gĩkandũ kuma kũrĩa Wango Ward. Wa mbere njuge ground ĩna maũndũ ngũrani ngũrani. Mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro nĩ atũrutĩire wĩra ũrĩa athurĩirwo. No he maũndũ kwenda kũgweta. Wa mbere njĩre mũndũ ũgwĩtwo Mbai. Andũ mararwara depression nĩ tondũ mahetwo mawĩra nĩ county na matirarĩhwo mbeca, makabara tondũ maheirwo mawĩra na matirarĩhwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, wathiĩ mathibitarĩ maitũ nĩ maraheana ndawa, no ndawa ĩrĩa yuma kuma ciringi 100 nginya ciringi 100, no ndawa yagĩa goro ũkerwo ũthiĩ ũkagũre. Nĩkĩo makemist maigĩte wĩra. Njĩre mũndũ ũgwĩtwo Kamande ũhoro wa kahũa. Rĩrĩa mũkwaria ũhoro wa kahũa, nĩ nyumĩte gĩthĩi gĩtagwo Wanjĩngi, na atongoria aitũ arĩa tũthurĩte ũhoro wa kahũa na makĩaragia matiramenya ground ũhoro wa kahũa ũhana atĩa. Ũngĩũria Madam Sabina, gĩthĩi kĩrĩa kĩrahire the highest thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a no korwo ndoĩ, ona Kang'ata senator ndoĩ, tondũ matirĩ na ground ũrĩmi wa kahũa. Ũhoro wa kahũa ndũngĩrutio na igũrũ. Professor Kiea aheirwo ũhoro wa kahũa, ndigwĩciria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩ mũndũ waikarire thĩ thothaiti ona ĩmwe, chairman wa thothaiti ona ĩmwe kana secretary manager wa thothaiti ona ĩmwe orĩ thĩna wa kahũa. Ndiũĩ ũhoro wa kahũa oririe kũ, tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa Kawia Farmers na gũtirĩ handũ tuonire Professor Kiea. Bilioni 3 cia gũtuithia kahũa itizakinyĩra mũrĩmi. Wiki ĩno ĩrathirire, tondũ mũtui wa kahũa nĩyo ĩrarĩ peak week ya gũtua kahũa, ndiũĩ cigoka gũtuithia kahũa karĩkũ kana cigoka gũcehithia, tondũ ũhoro wa kahũa nĩwekire atĩa. Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, tondũ BBI nĩ tũramĩ support, no rĩrĩ tũramĩ support tũnyitĩte rũthĩa mwena ũmwe, nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ ndinyitaga mbeca nyingĩ mũno, no mwarimũ wakwa mathabu anjĩrire atĩrĩrĩ, bilioni 1 rĩ nĩ ya milioni 1,000, na BBI gũthiũrũrũka rĩ yahũthĩrire bilioni 10, ngakĩrigwo ĩka bilioni yanyihire, tondũ nĩ maracokire ke nĩ mareho indo ta rĩ haha, tondũ twaheana mawoni maingĩ na tũkũheana mawoni maingĩ rĩ, gũtirĩ ciringi twahũthĩra haha ya thirikari. Task force ĩyo nĩ njega, no ningĩ ciringi bilioni 10 no mbeca nyingĩ mũno. Ndaiguire Gũtirĩ makiuga, ndaiguire makiuga ti 10, ona citiakinyĩte 1%, 10% ya icio, tuge ta 1 billion ũguo, kũringana na mathabu marĩa maraiga mahũthĩrire. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, Wanjikwerwo athiĩ Twitter handũ anga andũ-inĩ ethomere BBI, ndagethomera tondũ ndĩkamũkinyĩra. Maitũ wa county nĩ tũkinyĩrwo nĩ copies o twakinyĩrwo nĩ copies ya BBI hĩndĩ ya referendum ĩyo ĩngĩ. No kĩa mũico nĩ atĩ atongoria arĩa tũthurĩirwo nĩ moke kũrĩ ithuĩ tũmahe mathĩna marĩa matũkoniĩ, ũhoro kwanja wa kahũa na macani na iria, matigacire na kũu igũrũ kwarĩria na kũu igũrũ, nĩ moke ithĩi-inĩ citũ cia kahũa, cia macani, ndĩri-inĩ citũ, tũmere mathĩna. Na bwana Kamande, ngwĩre thumu gwĩtwo kĩrori kĩmwe kĩganwo nĩ andũ 50 gĩtingĩũkĩria kahũa. Gũtirĩ thumu waitirwo wokĩririe kahũa, ithuĩ twĩrwo tũrĩmĩte kahũa. Okay, thiĩ na mbere. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Nengera madamu ũmwe nake nĩ ũndũ wa agenda. Nĩ mũkũhũrithia gũkũ gwĩ Sabina nĩ ũndũ wa agenda balance. Nengera madamu ũcio nake aige kaũndũ. Thiĩ na njĩtagwo mbere, ehe. Njĩtagwo Mũrathi wa Magoci na hakiuga ngĩrĩ mũthuri. Nyambe njuge kaũndũ kamwe atĩ mũndũ wothe mũthure, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kembi wa Gĩtũra na nĩ mũthuri, anjĩrire mũndũ wothe mũthure akoe mũitĩrĩrie maguta, either nĩ ũramũsupportaga kana ndũramũsupporta, wagĩrĩirwo kũmũhengere gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake na aheo chance kahinda kau arĩ arute wĩra. No kũu ti kuga atĩ ndagĩrĩirwo gũcharĩnjwo. Thiĩ he mũnene witũ wa bũrũri, niĩ ingĩũrio mũnene witũ wa bũrũri arutĩte wĩra ũrĩa wothe wagĩrĩirwo kũrutwo, aratwĩtire harĩa atongoria na tũtingĩthiĩ tũrĩ othe tondũ tũtingĩiganĩra kũrĩa akoragwo tũrĩ othe. Arauga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ mũrauga haha rĩ, ndimaiguaga, na aratwĩra kĩrĩa aiguaga. Aiguaga haro cia tangatanga na kĩna, aya makiuga ona aya angĩ makiuga ona, and it is true. Gacuri nĩ ũkoragwo nao ona kĩrĩrĩmbĩ-inĩ issue iria maragĩrĩria rĩ, gũtirĩ handũ ihucianaga na mũyuthi kana mũndũ wa kawaida. Ta rĩu korwo ndaigua maitũ auga haha, tũmwĩtaga maitũ gũkũ, ndaigua auga atĩ ground nĩ njega. Maitũ we, okorwo ground ndarigwo nĩ ĩrĩkũ ũrauga, tondũ nĩ ũraheana matangi Nĩ ũraheane basarĩ na kĩ na nĩ ngũkũrehere mwana. Nĩ ũraheane basarĩ na andũ, maũndũ macio mothe nĩ ũreka. Ũngĩnjĩra ground nĩ njega maitũ. Bara ĩno ĩ haha tũkĩanda Gacuri ũkĩingĩra taũni ĩraninire mweri mũgima ĩhinge. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ harekĩrwo karabati. Thika Road tũrekĩrĩirwo bridge harĩa Allsops. Gũtirĩ mũthenya twahingĩirwo no Saturday na nĩ tuonagio harĩa tũkũgera. Nĩ ground ĩrĩkũ njega? Na hĩndĩ ĩyo tũrahingĩrwo bara mweri mũgima rĩ, Macharia nĩ witũ minister wa CS. Nĩ witũ nĩ wa kuma Murang'a. Maĩ tũtũraga haro Murang'a. Ũngĩthiĩ Kenya ũrie kĩũria kĩa maĩ kana ũthiĩ Athi, haro kũrĩa ũngĩruta nĩ Murang'a. Gĩtũmi nĩ kĩ? County government ĩrauga ũna, aya makauga ũna. Tũkaheo CS nĩ president. Nĩ kĩ kĩngĩ tũrenda? CS tũkaheo PS wa maĩ na PS nĩwe maũndũ mothe. Agoka ithanga akenja maĩ, mũnene ũngĩ akarũgama akauga atĩa? Tũtikũnyua maĩ ma irima. Na hĩndĩ ĩyo tũrerwo tũtikũnyua maĩ ma irima, kwĩ ngari ithatũ ciondetwo Murang'a cia kwenja marima. Tũkarigwo atĩrĩ, haro ici ciĩkuo ĩ, tondũ ithuĩ tũtikona issue. Okorwo nĩ maĩ bora nĩ maume, angĩkorwo mena gĩko maitũ atwĩra ti mega nĩ tũgũcamũra. Bora nĩ maĩ makorwo hau. Tũtirĩ na issue kana marehirwo nĩ Wairagũ, kana Wairagũ nĩ arenda gĩtĩ, kana ndĩrenda, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũgoka. Nyingĩre he Mr. Bai. Ndaigua gwatuĩka ũhoro wa CS, niĩ ndisupportaga current thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Murang'a County nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya na ciũria iria njũragia. No kĩũria kĩa health no nyende gũcokeria mũthuri ũrĩa mũrata mũtongoria. Niĩ ndĩracenjire NHIF ya gwakwa, ndĩramĩruta gwa kĩrĩa public, ndĩramĩtwara general. Gĩtũmi nĩ kĩmwe. Mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo CS wa health bai. CC. CC, whatever. Wanjikũ ndamenyanagia maũndũ macio mugaga. Ũngĩmũhũrĩra thaa inyanya cia ũtukũ nĩ oyaga. Ona ndĩ rĩmwe ndĩmũragia mũtumia waku ũkorwo nake rĩ, akanjĩra macio nĩ ma mũciĩ. General ingĩrũgama no njuge ũhoro wa health Murang'a I can support 100%. Njoke njĩre bwana Mbai, mĩrimũ ĩyo yothe ĩroka general, ĩroka nĩ ũndũ wa maĩ maya mũrũagĩra. Na gĩtũmi kĩmwe, maũndũ mothe, mĩrimũ ĩrĩa yothe yũkaga hau, issues ciothe, onokorwo ndikĩrĩ mũthomu mũno, ĩhucianaga na maĩ. Mũndũ Wanjikũ ũnyuire maĩ moru gĩcagi, ũnyuire kĩna, maĩ matarĩ mathambie, mothe tũkũreherwo mĩrimũ harĩa. Tũngĩ sort icio bwana Gacuri, maĩ Murang'a, icio ya maĩ, tũkona maĩ matheru, thĩna ti kũrĩha maĩ, thĩna kana nĩ maĩ matheru. Mbai ndangĩkorwo na thĩna gũtingĩaga ndawa. Reke tũthiĩ harĩa he madam ũrĩa. Thengiũ mũno bwana Gacuri. Harĩtwa nĩ Esther Ngure na niĩ hakwa ngwenda kwaria ũhoro wa arutwo tondũ ndĩ mũrutwo. Wa mbere thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũtikoragwo na bursary cia arutwo. Rĩu ngĩenda kũria atĩrĩ, kaunti tondũ mĩaka ya mbere ĩtano nĩ kwaheanagwo bursary rĩ, kagwathire atĩa? Ũndũ wa kerĩ, ndaigua Mbai auga andũ nĩ mararwara depression nĩ ũndũ wa HELB. Kahinda kahĩtũkangĩte nĩ ndĩronire kwarĩ na ũhoro ũcio na ona mbunge heo makĩhania views ciao igũrũ rĩa ũhoro wa HELB. Nĩma kwĩna thĩna tondũ tũrauma gũkũ nja tũgoka gwetha mawĩra tũkerwo qualification ya mbere no mũhaka ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha HELB. Ngeyũria niĩ ta niĩ ndĩ mũrutwo nĩ hĩndĩ ndarĩkia Chuka University ndĩrarĩ na mũkombo wa HELB ngũrĩha nakĩ angĩkorwo ndirĩ na wĩra rĩ ndakorwo ndakiria HELB kahinda karĩkũ na ndirarĩ mwandĩke. Wa mũico ngwenda kuga nĩ thengiũ tondũ nĩ matongoria aitũ nĩ matũnyitĩrĩire na ona ithuĩ andũ anini tũrorwo. Hena Uhuru nĩ atwĩrire internship nĩ cikũheanwo. Hena program ĩretwo PSIP ya internship. Kahinda kahĩtũkangĩte nĩ kũraumire list no ona tũkĩrora Murang'a County wathiĩ marĩtwa harĩa ona warora ID ũrakora nĩ andũ anini mũno. Ti kuga atĩ andũ a Murang'a tũtira apply twĩ ta arutwo, nĩma nĩ tũra apply. Tũtige kũ neglect ona andũ aya anini tondũ no ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũcoka tũkinye harĩa maitũ wa kaunti arĩ, ona ithuĩ tũrorwo na no athiĩ kũrĩa mbunge rĩ atũtetera ona ithuĩ tũkĩheo mawĩra. Nĩ ũguo. Asante. Thiĩ na mbere. Na niĩ njĩtagwo Caroline Wangarĩ kana wa Betty, nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Kahatia. Na kwĩhoya kwa mbere ingĩamba kwĩhoya maitũ wa kaunti tondũ Kahatia nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ thĩinĩ wa mũrarandia wĩgiĩ landslides. Na ona ndĩ hakwa ndirica-inĩ ndĩrona o nyũmba kũrĩa kĩanda no kũharũrũka o mũthenya o mũthenya. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, ta rĩu last time ndiũĩ kana kwarĩ mweri wa mũgwanja nĩ kwagĩire mbura nene mũno na maitũ wa kaunti nĩ asupportete ũhoro ũcio na agĩũka agĩakĩra mũtumia ũmwe. No rĩu mũtumia ũcio akĩire rĩ, nyũmba yake rĩ already nĩ sinkĩte. Kũrĩa mwena wa Gathaithi kwĩ nyũmba andũ arĩa magĩire na landslide na nyũmba ciao igĩthiĩ, in fact ona matirĩ kũndũ marĩmire. Mangĩrĩma nginya thaa ici. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda kũria maitũ wa kaunti, na no nyende icio mathiĩ kũrĩa mbunge marĩrĩrie ũhoro wa disaster management, tondũ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ na landslide, nĩokire na agĩaka na andũ magĩkena mũno. Rĩu thaa ici andũ arĩa ma-affectĩtwo nĩ landslide ĩyo ĩ thutha wa Kahatia mburoti rĩ, mahetwo gwa gũikara kũrĩa Kahatia Primary School. Thukuru nĩ ĩkũhingũrwo, andũ acio mekũrora nakĩ? Disaster management na maitũ wa kaunti ke gũtangĩgĩa na a permanent solution, atĩ na thirikari yuge rĩrĩa kwagĩa na ũhoro wĩgiĩ landslide na kĩrĩ, andũ acio nĩ matuĩka completely displaced. Na ona ta rĩu area nĩ very unproductive, tondũ gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩikũrũka kũu mũgũnda. Andũ acio mekũrora nakũ, kana gũgwĩkwo atĩa, kana kũrĩkagwo atĩa, tondũ mbura nĩ natural na no ĩrĩgĩthiaga na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kwaria ũhoro wa ground. Ground ti njega ona hanini, na na njeci ti ngenu, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa nduma igĩrĩ ciarũa, nyeki nĩyo yonaga thĩna. Koguo ingĩenda kũ request na twĩ on air, mũtongoria wothe wathurirwo kana arĩa magathurwo, hĩndĩ ciothe kũgĩage na kwaranĩria kwĩgiĩ maũndũ merĩ. Atongoria matige mbara, marũgame na ũndũ ũmwe. Ithuĩ Wanjikũ nĩ tũmeroreire na no twende kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Koguo kwaranĩrio ũhoro wa kĩeleweke kana kĩ tangatanga, rĩrĩa kwagĩa na maũndũ ta mau rĩ, mau nĩ megũka baadaye. No mbere Wanjikũ ambe arorwo mathĩna marĩa menamo, kahũa, macani, iria, nĩguo tũkĩhote gũikara. Ona kũrĩa agĩa na kamũrimũ ũcio tũrerwo nĩ mbai itikoragwo ci harĩa list-inĩ ya ndawa iria ingĩheanwo thibitarĩ, mũndũ agakoragwo na kĩndũ mĩhuko, ona ikuũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ igũthirathira. Thank you. Asante. Hau nĩ handũ hega mũno ha kũrĩkĩria mwena ũyũ, nĩgetha njũke mwena ũyũ, nyambie harĩa ha Eric. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kũhutia maũndũ merĩ briefly. Na ihenya. Na ihenya. Wa mbere njuge ũhoro wĩgiĩ kahũa, na njuge pole sana, tondũ kwanyu angĩkorwo kĩrori kĩmwe mũgayanaga mũrĩ andũ 50, thaa ici gwitũ nĩndetio thumu ũngĩ nĩ andũ a gwitũ Kahumbu, nĩ tondũ thumu ũcio nĩ wateithirie mũno gwitũ. Koguo ngwĩciria kwarĩ na problem nayo nĩ minister wa agriculture, tũkũmwĩra angĩkorwo harĩ na gathĩna kũthiĩ kũrorwo rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge ũhoro wĩgiĩ kahũa no karutirio na kũrĩa rũgongo, Gacuri, thumu ũcio twaheanire, production ĩkĩingĩha kũmwe. Ona tũngĩthondeka atĩa gũcoke kwage gũkorwo gũtarĩ na thoko njega, gũkorwo board ya KPCU management yayo ti njega, gũtirĩ hingo kahũa gaitũ kangĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũĩ thĩinĩ wa board icio cia macani, cia kahũa, gũkorwo na mĩkora kũrĩa igũrũ, andũ matenyenyekaga, andũ acio wathiĩ kũhutithia makarehe maũndũ mangĩ. Koguo nĩkĩo tũraiga president, tondũ nĩ ararutire mũkana through CS Munya, tũgwĩciria maũndũ macio nĩ mekwagĩra. Na ithuĩ tũtagũkũ on the ground, once kũrĩa rũgongo marĩkia gũthondeka board ĩyo ya KPCU, tũgũtigĩrĩra mĩtaratara yothe nĩguo tũtigĩrĩre kahũa nĩ kagĩa raini ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ twagathondeka. Ũndũ ũcio ũngĩ, counties, sister county ya Murang'a, tũtiaheanire bursary mĩaka 5, twaheanire mĩaka 2. Niĩ ndĩ wa gũcoka, koguo ndarĩ kuo last term, ndĩracoka ta rita rĩa kerĩ. Na twaheana, thĩna ũrĩa wagĩrĩire nĩ atĩ auditor general akĩambĩrĩria kũrehe audit questions cia kuga county ndĩbatiĩ kũheana bursary, nĩ tondũ bursary nĩ ĩheanĩtwo thĩinĩ wa CDF. Ũhoro ũcio tũkĩeherera. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ tũrĩ na ciana tuoyaga 25 children o wodi, twana tũrĩa twĩkĩte wega mũno thĩinĩ wa tũgetwo either provincial kana national school kana district, na tũrĩa tumĩte poor families, na mwaka ũyũ nĩ tũroya. Koguo tũgũkorwo twĩna program ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo auditor nĩwe watũmire tutikoe tutikambĩrie, tutigathiĩ na mbere tũkĩoyaga bursary. Ũndũ ũcio ũngĩ, Gacũri, no njĩtĩkĩre tu tukiuga maũndũ mothe tũgakoragwo twĩna fact ya kaũndũ, nĩ tondũ rĩngĩ ithuĩ leaders nĩ tũblamagwo, na tũblamagwo rĩngĩ nĩ gũkorwo inyuĩ mũtiraria. Gacũri, gwitũ hangĩkorwo hena gathĩna handũ ta rĩu thaa ici, andũ akwa njigua ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ o wothe, ngerwo Eric handũ hana barabara ti njega, handũ hana hahana ũna, ngathi nga take action. No ta rĩu ũngiuga thibitarĩ he mũthuri mũrata witũ harĩa ũkuĩte atĩ anga ũgathiĩ ũkandĩkĩrwo prescription, ũkerwo ndawa ici ciĩkuo, ici gũtirĩ, anga ũkerwo anga maũndũ ma mũthemba ta ũcio, he bata rĩmwe tũkaragia, nĩ tondũ ona inyuĩ nĩ mũkoragwo mwĩna mũgambo. Rĩmwe mwatwĩra rĩ, twaga gũ take action rĩ, mũgatũ blame. No ũngĩona kaũndũ nĩ gathũka, weterere tũgathiĩ kĩrĩrĩmbĩ nĩguo warie, nĩguo ũikie kamũgambo kau, maũndũ megũkorwo mahĩtanĩte. Koguo andũ aitũ tũmenyerere hau mũno. Haya, Mbai. Thank you, bwana Gacuri. Niĩ njuge thĩinĩ wa maũndũ marĩa marario haha, nĩ ndĩrona andũ nĩ makoretwo makĩrora ũrĩa kũraikara gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Murang'a. No njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndathaka na ũgima wa mwĩrĩ kuma ĩrĩa ndaheirwo wĩra nĩ gavana Mwangi wa Iria. Na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngomaga itoĩ thibitarĩ ciothe ciakoma atĩa, aruti a wĩra kana nĩ marokire kana nĩ mathire. Na andũ aya ũrona haha rĩmwe nĩ mekaga wega mũno, tondũ ona kũmwe nĩ hũragĩrwo thimũ ngerwo atĩrĩrĩ, waziri, thibitarĩ ĩna rĩ, mũndũ waku rĩu nĩ thaa 4 na ndarĩ araki Ndarakinya. Ndarĩ arakinya. Rĩngĩ ngahũrwo thimũ ngerwo atĩrĩrĩ, kwa x-ray rĩ, he mũndũ ũcereirwo ndaroka. Na niĩ njoyaga thimũ ngahũrĩra andũ acio othe ngamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma mũkorwo mũtarĩ ho na nĩ mũramenya Wanjikũ nĩ aroka gũtungatwo. Koguo niĩ hakũruta wĩra, hakũruta wĩra, na no nyende andũ makaragia ma, tondũ rĩrĩa rĩrĩa mũruti wa wĩra erutĩire kũruta wĩra na ngoro njega, ũngĩcoka we nĩwe ũracoka na hau thutha ũgathiĩ kuga atĩ ndaruta wĩra, mũndũ nĩ ahinyĩkaga ngoro mũno. Na njuge thirikari-inĩ tũkorwo na andũ amwe ega na andũ oru, ona kanitha-inĩ tũkorwo na andũ ega na andũ oru, ona haha twĩna andũ ega na andũ oru. Koguo society ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Nĩ gũtukanĩte ũguo. Gũkoragwo gũtukanĩte ũguo. No mũndũ akorwo nĩ mwega rĩ, akerwo ũcio nĩ mwega, na ũrĩa mũru akerwo nĩ mũ nĩ mũru. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa ndawa rĩ, tondũ ũhoro ũcio wa ndawa nĩ ndĩraigua nĩ ũrahinyĩrĩria mũno Gacũri rĩ, last week but one niĩ ndĩragũrire ndawa cia mirioni 40 kuma KEMSA, na ciratwarwo mathibitarĩ-inĩ, na list ĩrĩa tũkoragwo tũhetwo nĩ thirikari ya kũgũra ndawa, ndũngĩgũra ndawa ĩtarĩ list-inĩ ĩyo. Na ngũhe example njega mũno ya ndawa ũtangĩgũra nĩ multivitamin. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩna mwana akomete gũkũ thibitarĩ, ta rĩu gũkũ ward 1 ĩrĩa ya ciana Murang'a, ndĩna ciana 17 ikomete thibitarĩ. Mwana angĩandĩkĩrwo multivitamin ĩyo ndũngĩheo thibitarĩ-inĩ ya thirikari, nĩ ũrute mbeca mũhuko ũthiĩ pharmacy ũkagũre, tondũ ndĩrĩ essential list. Na ũngĩaga gwĩka ũguo, ta rĩu ithuĩ na Murang'a County rĩmwe nĩ tũgeragia, tondũ nĩ twĩkaga ũguo ĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, aya mahinyĩrĩrĩkĩire mũno rĩ, tondũ nĩ andũ aitũ rĩ, reke tũmagũrĩre. No wamagũrĩra ũcokaga ũkagĩa na audit query. Queries, yeah. Na audit query icio tũgoka tũkadeal nacio na andũ maka understand tondũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mheshimiwa na heshimiwa arĩa angĩ me parliament, tondũ mawatho maya ma essential na mahĩtũkagĩrio kũu rĩ, no tũhĩtũkie bũrũri ũyũ tuge atĩrĩrĩ, ndawa ciothe iria mũndũ andĩkĩrwo rĩ, akaheagwo thibitarĩ, akaheagwo thibitarĩ. Tũcoke tũhĩtũkie tuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrutaga wĩra thibitarĩ na mũndũ wothe ũrutaga wĩra gwa thirikari arwara agathiĩ thibitarĩ kũu. Niĩ ndarwara reke thiĩ Murang'a, nĩ tondũ ndathiĩ Murang'a rĩ, ngomete kũu rĩ, nĩ ngũmenya rĩrĩ kĩna hatirĩ na kĩna hatirĩ. No mistake ĩrĩa twĩkaga bũrũri ũyũ, public officers arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ nĩo mathiaga MP SHA, magathiĩ Aga Khan na kũrĩa kũngĩ. No Wanjikũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku biũ arwara arathiĩ kũrĩa, no arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmũmenyerera na kũrehe indo marathiĩ MP SHA na kũrĩa kũngĩ. Koguo Kaũndũ kau karĩ BBI-inĩ by the way. No nyende tũkinye handũ atĩrĩrĩ, niĩ ndarwara ndĩ waziri rĩ, ngatwarwo Murang'a, nĩgetha ndathiĩ ndakomera gĩtanda kĩna mattress ndarũku rĩ, rũciũ ngaroka kwa procurement kũmera atĩrĩrĩ, niĩ Rehai mattress. Rehai mattress. Na tuoye ikinya rĩu, na mũndũ ũrĩa wa thirikari ũkũremwo nĩ gwĩka ũguo rĩ, ndakiume thirikari-inĩ akarutĩra kwa private. Asante. Yes. Sabina, wĩna ndagĩka ta ĩmwe ũguo kana igĩrĩ ũguo tũrĩkĩtie, na wanjĩrĩrie hau ha waziri Mbai, tondũ ndĩraiga ndona riboti-inĩ ya BBI nĩ ĩrauga mũndũ wothe harĩa ũrutagĩra wĩra ũthondekagĩrwo hau, okorwo nĩ ciana ciaku ithiĩ thukuru o public, okorwo nĩ thibitarĩ ũthiage public, nĩgetha ũkaigua ũritũ wa mũrigo ũrĩa ũkuĩte. Ngwĩciria ona tuĩkĩte Kenya tũcokete makinya mangĩ na thutha, tondũ tene andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, andũ marutagwo Aga Khan magatwarwo Kenyatta, tondũ nĩyo yarĩ thibitarĩ ĩrĩa njega. Rĩu gũkoragwo kwĩ opposite, na ngwĩciria tũkwenda kwĩyũria twatereire ikinya ha. Na ona tukiuga ũhoro wa ground ti njega kana ti njega, ona Uhuru angĩũka, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ũgwĩtwo Mũgathe Mwai wa Kibaki arĩ mũtongoria wa bũrũri, niĩ ndiamũiguire ground mũthenya ona ũmwe, ndiamũiguire ground, no nĩ arĩ na aruti a wĩra mamũrutĩire wĩra wega mũno mũno makĩria. Ndiũĩ ona ndirĩ thĩinĩ wa meciria makwa handũ ndĩ ndona Mũgathe Moi wa Kibaki e handũ ground athiĩte either gwĩka harambee kana ona gũthiĩ mũcemanio, ona ndigwĩciria ona mathiko ona nĩ athiaga mũno, no mũthuri ũcio nĩ arĩ na andũ mamũrutĩire wĩra. Koguo rĩ, Andũ acio mathire kũ, Sabina? Hau nĩho ndĩracoka, tondũ tũngĩrora ũrĩa gwatuĩka, tondũ he mũndũ waingĩrire nginya ũhoro wa handshake, auga kaĩ handshake ĩno yokire gũtũkororia indo na kũrĩa rĩ, niĩ ingĩrora kuma rĩrĩa twacokire mbunge rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ ageririe mũno kuoya ministry iria ciĩ andũ a gwake marauga ta marahinyĩrĩrio mũno, harĩa iratura mũno, na agĩcihe andũ ake. Na nyambe njuge, ona gũtuĩka ĩragwo ĩganagwo yarĩ iria yakua rĩ, nyambe njũkĩre mũthuri ũyũ wĩtwo Macharia wĩra, tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Na rĩu andũ makiuga gũkũ mabarabara rĩu nĩ mega, no rĩu makĩũria tũrĩthiaga na ngari irĩkũ ongorwo tũtigũkorwo na kĩndũ mũhuko. No mũthuri ũcio rĩ, niĩ ndirĩ ndona, ngwĩciria no hĩndĩ ya campaign ndonire Macharia mũthenya ũmwe agĩũka kũ launch barabara na harĩa area ya Mũgoiri, ũrĩa wĩtagwo Mũgoiri wa tĩri. No barabara nĩ ciakĩtwo Mũrang'a na Macharia ndirĩ ndamuona ground, no nĩ araruta wĩra. Koguo njĩre PS wa maĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũka gwake ground nĩkuo kũratũma marũe na Wairia rĩ, ndarute wĩra wa obici ithuĩ tũiguage maĩ nĩ menjirwo. Angĩkorwo nĩ ũrona nĩ hau nĩho megũitindĩkana makĩũrania na mũndũ ũgwĩtwo Wairia nĩ kana county government. Tondũ Macharia ndirĩ ndamuona ground, no barabara nĩ thondeke. Koguo mũndũ nĩ arute wĩra harĩa agĩrĩire. Na ongorwo nĩ mũthuri ta ũgwĩtwo Kĩũnjĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Munya, hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo fund ĩno, he mũndũ auga andũ a Kahũa matia involve-irwo ũhoro wa Professor Care. Mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Mwaniki ongorwo ndirĩ wrong, arĩ among andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa team ĩyo, na nĩ wa gũkũ gwitũ Mũrang'a aumĩte Kĩgumo. Koguo ti andũ othe hihi ma involve-irwo na hihi matiathire o kahũa-inĩ thĩinĩ wa society, no kũrĩ representatives anyu arĩa marĩ thĩinĩ wa committee-inĩ ĩyo. Twaheo birioni 3 rĩ, rĩu Munya nĩaraugire kĩrĩa kĩratũmire uge gũkorwo na reconstitution ya KPCU nĩ gũkinyĩra mũrĩmi tũrie atĩrĩ, mbeca ici birioni 3 tũraheirwo cia kahũa rĩ, cikũheanwo atĩa? Na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ-push tuge atĩrĩ, onaguo ongorwo nĩ macani rĩ, macani hihi policy yao no ĩkorwo ĩgĩtigana na hihi ũndũ ta mbembe na iria, tondũ mbembe na iria tũgũciendio gũkũ, no macani na kahũa nĩ international market, na koguo nĩ kũrĩ nacio international laws iria hihi citwaragwo thĩinĩ wa mbunge. No tuge atĩrĩrĩ, tũngĩrauria value addition, kaunti matikanegene mũno atĩ mbeca ti njiganu, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona mũciĩ mbeca ciganaga. No nĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, what is our priority? To prioritize maũndũ marĩa tũkuona mangĩtũteithia. Mheshimiwa harĩ na kĩganda gĩtagwo kĩa, ndiũĩ kana gĩtagwo Ecomil, kĩarĩ gĩa kũmil haha Maragwa. Gwathire atĩa? Gĩathire kũ? Hihi nĩ kĩngĩateithirie mũrĩmi wa Mũrang'a? Tũrie harĩa tũtigĩtie rĩ, tũgũ save atĩa? Tũreke priority, tondũ tũngĩaga gũ prioritize maũndũ maitũ rĩ, no igua rĩu twambia gũikanĩria thumu nĩ mwega, thumu ti mwega, andũ aingĩ marauga nĩ tũgũcareria thumu ĩhĩ tũteithĩrĩrie hihi na kahũa karĩa kega na maũndũ marĩa mangĩ na thoko na maũndũ marĩa mangĩ. Tũikare thĩ tũcire, na o toguo andũ aingĩ mauga, tũhana ta atongoria tũtige kũrũa mũno. Na maũndũ macio kĩrĩa gĩtũmaga wone Uhuru akĩrakara na andũ makiuga Uhuru nĩ mũrakaru rĩ, arigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ mwathurirwo mũrute wĩra na inyuĩ mũraria ũhoro wa 2022 na nĩmwaiguire nginya akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũkĩngaya ona ndĩ muoyo? Ũngĩigua mũtongoria wa bũrũri akinyĩte kwĩyũria ũguo rĩ, Uhuru ndegũbatara gũka gũkũ, ona gũtuĩka andũ nĩ maramũbatara mũno nĩ marendwo na mamwendete. Na nona nĩ augire we mwenyewe na kanua gake arauga atĩrĩ, na niĩ ti ndĩramugĩra, January rĩ ngakorwo ha? Nĩngũka tuonane na andũ. No rĩrĩ, atongoria tũhetwo kuma niĩ, kuma MCA, CC Mbai o toguo acokire ngatho niĩ tũrutagĩra nake wega mũno mũno. Na rĩmwe ona rĩmwe ngakorwo ngakuĩ ndĩmũ jeopardize wĩra wake tondũ niĩ ngĩrĩ national government ndĩrenda hihi gũtindĩka kanyamũ na rĩngĩ nĩ ekũrio wĩtĩkĩrie Sabina koguo nĩkĩ, no nĩ arĩ wendo mũno wa andũ a Mũrang'a na nĩ arutaga wĩra mũno thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Reke o mũndũ wothe arute wĩra handũ hake. Niĩ ndĩ ta maitũ wa kaunti harĩa ngũgeria ha mũico nĩ ũndũ wa Matuĩka Kahatia nyuma kuo ũmũthĩ na nĩkuo ndatinda. Thomire kanitha wa Catholic wa Kahatia, twatinda na bishop, ndatinda na andũ acio. Mũthenya wa rũciũ the national government na county government nĩ maracemania na andũ acio nĩguo macarie permanent solution, tondũ toguo kũigua he mũtumia wagũrirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩramwakĩra nyũmba ĩrahorokera na ũrĩa situation ihana kũndũ kũu gũtingĩakĩka. Koguo tũkwĩũria atĩrĩ, nĩ mĩgũnda tũgũcaria andũ acio ĩ, kana tũkũmateithia na njĩra hana atĩa? Nĩ ma thukuru nĩ ĩkũhingũrwo, nĩ ndamatwarĩra irio, nĩ twaria na CS Matiang'i mũthenya wa ũmũthĩ, ACC kana Assistant County Commissioner auma kũu, na rũciũ me mũcemanio-inĩ ũcio, na nĩ anjĩra aheo riboti ĩyo na ihenya nĩguo tuone kĩrĩa tũgũteithĩka ta andũ a Mũrang'a. Koguo ũndũ ũcio wĩ moko-inĩ maitũ na tũtiriganĩrwo nĩ andũ a Kahatia na pole, nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ mũru wonekete tiga nyũmba icio irathire andũ mena thayũ. Rĩu rĩ, ũkĩaria ũhoro wa kũhorokera, niĩ nĩ niĩ ndĩ hakuhĩ kũhorokera tondũ Winrose aranjĩra atĩrĩ ndĩire mathaa make na nĩkĩo ndĩrenda kũmũcokeria mwaro haraka haraka ambe atũthomere mohoro mena kanda ĩrĩa ĩtagwo Paũlũ. Ndiũĩ kana Paũlũ nĩ akinyire, magĩtũthomere mohoro. Matũthomera rĩ, macoke macoke o mwena ũyũ tũthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũra tondũ kĩrĩrĩmbĩ no gĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ kaunti ya Murang'a, Stanley's Haven. Kĩtombe tũikĩrie. Aya, nĩ wega mũno Francis Gachuri, ngũtindĩte ngĩetha Paũlũ no rĩu nĩ ndamuona, tũgũcokereria nake thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na thutha wa mohoro ma Inooro thaa 3, mohoro megiĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kaĩ no magũthiĩ na mbere kwarĩrĩrio ĩ kĩũguo ndũgathiĩ kũraya, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie o hanini, no ndũgathiĩ kũraya, tũracoka thutha wa ndagĩka 2 3.